reke tutirihendere tito ya muthenya wa umuthi na tukwamba kumenya atiriri tugwikate nigetha tunini horo wa unyui wa njohi thiini wa Central Province tondu andu aria turaria ruthiomi ruru tiga gwitu ati uhoro uti waku ati ndukuhutitie ati wendu tondu kwanyu gutire na uhoro wa njohi aca ndukehugure uhoro uyu we Central Province koguo no muhaka tunine na ithue ni ithue tukunina tondu andu aya maranyua ni our brothers our cousins ni ma uncles aitu ni afafa ni a mami ni a tata ni sister koguo no muhaka twariririe uhoro uyu koguo reke tutirihendere titu tugwikate nigetha uhoro uyu wa unyui wa njohi uthire thini wa Central Province nyambe kwa advice uranyua njohi wambe umenye ni mwiri waku urathukia na vision yaku na gutiri undu muru ta gutura muturire utari na mwihoko koguo ihoya riu ringi ni ati kanitha athuri na atarani na aciari tunyitanire reke debate reke tafarira tiga gutoro guku kiria matura-ini ni toro nginya kuria cukuru-ini cia primary reke getha kana kauga kurega kimenyaga ni hari ugwati wigie ndawa icio na hindi no tugukorwo tumateithĩtie Newton Mburu tukunina atia uhoro wa unyui wa njohi thiini wa Central Province kana uhuthiri wa ndawa cia kulevya now kaundu ka mbere ni kumenya ati ndawa icio twina cio na tutingihota kuga ati ni tugukira rucini rumwe tugie na awish ati tugukira tukore ndawa ciothe ni irekire atia ni irathirire hwae tumenye ati uhoro wa drugs na gutuika addicted hari ndawa icio kana gucimenyera mwiri-ini ni murimu na murimu ucio uthiaga ugatuika behavior na behavior yothe no withomithie behavior yo oguo waranire behavior yo ri no ume unlearn. You can learn a behavior and learn it, but unfortunately no hote gucokerera urani behavior ringi oguo andu aria mena behavior ya drugs kindu kia mbere ni kurigiriria mundu atana kinya atini atuika addicted tugie na preventive action area ya gu sensitize community ati kaundu gaka ga kuhuthira ndawa ni karona kakena mwago no mwago uyu thutha ni ugeka atia ni ugakuria kana ukamenyera mwiri-ini na ni ugathukia muturire waku na waria matuikite addicted nao tugie na tha nao tugie na understand na tumarehe hakuhi nigetha tugerie kumariria muno na nigetha ona utumateithie mateithio ni atarani na mateithio na ni organization iri ingehota kumateithia uhoro wa kuona support ya na ta support groups for example andu maka organize into support groups haria mangehota kwaerio me a group tondu support groups nacio ni teithagia andu kugia na behavior change thank you muno Newton Mburu njuka kuri we Mr Wahothi utuhingire na gutwira atiriri na bemwe nguona uteithio wa Equity Afya ku kana no nditwarire na maguru kana hari njira ingi ya ku access ni wega muno njuge tene gwa turakwiragwo murori no thia kuona ndagitari riu ni tucenjetie ta Equity Afya koguo ni turoiga ati ndagitari no athie kuona murwaru jiodo mutureka undu ungi uguo Mr Newton yoiga ati mutugo ni uthomagwo na no thomwo ringi andu ingi manatiga makenda gucokerera ari ingi ongerera kuga ni ati Equity Afya ni kwina clinic icio ndoiga na ni turakinyira andu Equity ni mari program cia andu mangicokania me gikundi no mateithio mathomithio horo wa kuruta biashara na maheo kinya facilities maheo resources cia kuruta wira ucio aikomena ndu mwe in common wa kwenda aria managwa mangenda gukira macoke muturire-ini wega to turenda andu macoke matuike powerful na matuike economic uria mekaga tene na mahote kugia na indo iria mokire gwetha riu hari mundu waigua rugano ruu amenya atiriri ui mama witu kana my brother ni hindi aratigire no riu ndangiandikika wira andu tacio hena kaundu muramateithiririe nako undu wa mbere ni kumathomithia kwamba kumenya uguo utuikire horo wa mwiri wake koguo nigetha agia na mwiri wake wega na hote kurugama na ugima wake wa mwiri ni kugia na meciria ni kumenyeka resource ature inwo ri tondu kiugo kia mbere ti kumuhebia ni empowerment mundu ucio hote kumenya resources cia thiini wake na uria angicihuthira wega nigetha muturire wake ugacire ni turi namba ya Equity Afya mundu angenda kuhura no oke clinic-ini kana etere tuthie outreach program icio tondu tuhena free health talks na kuuja na kinywa na guthima na free na twika gwe society no mundu angenda gutukinyira no aturire namba 0765 100 000 kana kifugo mugwanja ithathatu ithano igana rimwe na noti ithatu 0765 100 000 Leo ni Equity Afya na muno tureka Equity Afya ni muno prevention kinya macukuru-ini macio ni turathie tukaria ciana ici nigetha cimenye ugwati uria mbere yao na nigetha menya megwithema na aria ningi makina thina ni turamateithia
no nĩ wega kũmenya tũtikoragwo na inpatient na outpatient na inpatient tũkoragwo tuna andũ a gũka kĩroko na makainũka koguo tũtirĩ na inpatient koguo tũtirĩ na andũ a gũkoma koguo tũgũteithia na marahota gũka nĩguo twambĩtie kũgitĩra na gũteithia marwarĩte na nĩgetha andũ mateithĩke magĩe na mũtũrĩre mwega. Thengiũ mũno Mr. Wahothi, Mr. Newton Buru na agenĩ arĩa tuma no thĩinĩ wa studio njĩtagwo Njeri wa Kamau tabarĩra nĩ reke twaranĩrie.